Riria murimu wa COVID-19 watonyire bururi-ini na ukiambia kwandikithia riboti cia hinga 40 nirio thirikari yakinyeirie matua maruru ma kuhurana na gutamba kwa murimu uyu. Mamwe mamo ari gwikirira muingi kafio ya kwambia thaa 1 cia utuku o nginya thaa 11 cia rucini, kunina micemanio ya muingi na barabara ciothe iria cingiraga kana kuma Nairobi cikihingwo. Matua maya matatu nimo matigite kigagayo mitabarira-ini ya magongona ma mathiko. Riboti ya muthia mundu angienda gukinyeria ihinda-ini riri iri ya gikuo ni nditi iria irakomera aria makuhaniriirie na mukui niguo kumuthika na ihenya otoria thirikari yendekithitie. Nditi iria ningi irahingiriria andu aingi nja ya mathiko maria family imwe ona kana arata, tondu watho wa guthikwo ni andu 15 no nginya uhingio, na ningi no nginya mutaratara urumirirwo wa gwetha marua ma borithi makuhotithia aria 15 kuruga nyambo cia kuma kana kuingira Nairobi guthie mathiko. Itura-ini ria Rironi, kaunti ya Kiambu, ciana cia mutigaire William Muchai ciratutariria nditi iria yamatindikire ihinda-ini ria thikũ 3 muthenya wa Aramithi tariki 23 mweri wena riria ithe akuire, Jumaa makihariria mathiko na Juma tariki 25 rucini tene makimuthika toria Kinyanjui wa Muchai aratariria. Baba anyitikire ta thaa 9 cia utuku. Uritu wa mbere ni wa ukuhitukira ku nigetha muhanyukie thibitari ahonoke, tondu kwina road block na ni strict muno. Muci uyu uciaritwo ciana 16 iria cirehete tucucu 37 na tucukuru 30. Aya ni andu 83 a muci umwe na aria mangiendire othe gwikira wira. Baba wao akiugirwo uhoro, no watho wa thirikari urugameire o haria ha muigana wa andu 15 kibarua kinene gia gutua no ugutarwo na no uguikio nja. Baba witu ari mwarimu ni athomithitie andu aingi muno kundu kuingi. Ni muthuri wa kanitha guku itura-ini aria mena akiri na ritwa na family nene. Riu niho twaigire riu ni gugwethwo njira o yothe tugitikirio no tukiraihiririe. Mutaratara wa kuiyukia marua ma guthie mathiko ona waraiha no karituha gatagati-ini ka maithori na kieha gia gukuirwo no nginya urumirirwo, tondu hatari marua macio gutire gukira nyambo cia borithi na nginya guthaithana kunene muno. Handu ta one of my brothers vira masifu kwaraniria nigetha few eroni ma mundu ucio okore na ritwa riandikitwo Muchai nima umwitikirie baba ni akuire. Koguo nginya mbere ya nyambite kurira ni guthi kuhangira marua nigetha nginya uria wi kilomita 3 ahote kuona family ya kuhituka ati neighbor wakwe ni muciari. Kuri magire marua maya angi mari ruraya na kuraya na mucii na angi macokitheirio nyambo-ini ya Rironi iria iri makinya manini tu ma maguru kuma mucii uyu. Riu mwana umwe atuitwo we uria endete muno muthenya ucio wa mathiko acokitheirio kiria road block-ini ino ya haha Rironi itura-ini kahotire gukinya. So muthenya ucio na tutikakihotire guka riria guka akuire, tondu ucio niguo muthenya uria tungiendire gukorwo tugikinya guku immediately. Ni uria kurari na morito mau muthenya uhoro ucio watekire like a whole day ugigathira tungikona marua ma gutukinyithia guku. Tari ucio wa eka 5 no imire eka 5 maguru akiriraga tondu ndukire na ngari matatu ni ciahingirwo. It was not easy. Riu ni ugathiuruka tari tha ni uretwarithiria ngari ni urathi kwigurira indo icio ni urathi kwa mundu. Riu urathi kwa mundu wa bica, ugathi kwa mundu wa mahua, ugathi kwa mochari, ugathi kwa mathanduku. Riu no ngikorwo wina mundu my friends aria mangindeithia ri
kundutithia wira ucio ri matire kuo to ni andu aringi tuikara nao Nairobi na mundu wakwa ndangikira. Muthee Kieha Mwaura muikari wa itura riri niwe wirikanite wari murata wa hakuhi makiria wa Muthee Muchai, no Kieha ndahotire guthika murata wake thutha wa thirikari gucenjia muthenya wa mathiko kuma riria kamiti yatigite yatuanira no akiaga gukinyirwo ni riboti no tukumwe. Riu ni ndi gucoka kuigua andu ni agirirwo mochari na mekianda ni guthikora thiko ngiuri what are you talking about morari muroiga ate Muthee mekianda ni hari harito. In fact I shed my tears, ni ndaitire maithori ni Muthee guthiko itari kuo Muthee mundu ati ona twanagwa nake ndimunyitite ugo na ndingimurekia ngagwa rini. Hihi uri urathie hau mbirira-ini kumiona kana gwiciria kuigirira ihua ria ni vangite. In fact ni yondete ihua rira ndirathi kuhanda riako ndenda kuhanda. Kumemerekia imwe kwa imwe kuma nenda-ini ta Facebook ni imwe ya njira iria endwa marakinyirio mbica cioria kurathie na mbere mathiko-ini. Mathiko-ini ma mwandiki wi gatũ Ken Walibora o ũndũ ũmwe na mangĩ matabanĩirio kĩharo kaunti ya Murang'a, andũ maroneka makĩrũmĩrĩra mũtaratara wa mathiko marĩ nja ya rũgiri. Nĩ harĩ ũmwe wa family itũ wahotire gũthiĩ Facebook-inĩ akĩoya mbica icio ciĩ live, koguo arĩa marĩ na nja ya kaunti ya Murang'a arĩa marĩ nja ya bũrũri nĩ mahotire kũrũmĩrĩra, ona gũtuĩka that is not equal na andu kwionera na kuhutia na kuona view uguo ni kwahana. Irari a lot of struggle. Ciana nyingi ni iria itanahota ona guthie gukuhiriria irima-ini riu ona kumuikiria tiri. Riu ngaigua undu ucio ni ndrona tandu maritigagwo na kieha ngoro tondu gutuikite nduguthika mwendwa waku ri undu ucio ndirona ta wina morito moru muno. Kuringana na mutaaramu wa meciria na mutarani ndagitari Susan Gitao, kwaga guthika mwendwa waku ari murata kana mundu wa nyumba yanyu ni undu ungicungiriria thina wa meciria. Riria mundu akuirwo kana kweherirwo ni mwendwa wake ni kuri kuhotomwo ni meciria, na aria matahotaga guthika mundu wao ni makoragwo na ihinda iritu gukira aria mahota kumuthika. Ni tondu riria wahota kumuthika kaingi ni urakiona niki wathika, koguo ni urahota kuona mundu ucio ndari moyo. Macungiriro ma muigana munini wa andu mathiko-ini ni gutigira family murigo wothe wa kubanga na guthikana. Ta mbica-ini ino tukiona ciana cia mutigaire cikuanĩire ithandũkũ ria ithe, oho magithingata watho wa kuraihanĩrĩria. Mochari-ini ni ndanyitire my sisters na my brothers ngimera atiriri, riu mundu ndakahuanete kwenda gucakaira haha mochari-ini, mundu eyumiririe one baba no ngone kuigua ati ona baba ni ekurwo ni hinyari, afadhali atigane na uhoro ucio tondu ona anyitika ndai na mundu wa kumumiriria, ndai na mundu wa kumuoya to turi o ithuĩ katu, na no ithuĩ tugucoka tuoe mwĩrĩ wa Muthee na tuingirie ngari na tuthie, no ithuĩ tuguthi gwithikira. Tungirathikire baba tuthike mwari wa maitu to ni hakinya haria hagwikia tiri na ni wa kuhoteka. Riu tungigastirago ni ukarigwo ka mugutiga mugithika mwabe mutengeri uthibitari ka mugika atia. Ona ndikuga gukania hurukire ni turamuhurukire ura tungirendire tondu we did less uria tungirendire kumwikira. Ndo wa COVID-19 yathira ni tukahe baba witu igongona riega ria kanitha kuringana na utungata wake na maundu maria atungatite, na ciana citu ni ikagia na opportunity ya gwika uguo. Thie handu wiki, thie kieheri-ini, maundu maria mothe ungiendire kumwira mwire, ungikorwo ri na mbica yake mwire maundu mothe, ni hare ha kihonia kinene muno ukorwo kuona ati ni turaraniria no cio werete, na ringi ni tondu ni kuragiria na restrictions nduhanahota guthii kumuona kuria thibitari kana ndunahota hihi ihinda riu tuheao ria gucakaya ritiganite tondu turendo riu tuthikane na ruo na mituki.
O ta bamĩrĩ nyingĩ ciĩkĩte mathiko ihinda-inĩ rĩrĩ, bamĩrĩ ĩno ĩrĩ na mũbango wa gũtabania igongona rĩmwe inene rĩa kĩririkano gĩa ithe nĩguo kũhe kanya arĩa othe matahotire gwĩkinyia. Mbĩrĩra-inĩ nĩho ruo rwa mĩĩrĩ ĩgĩtigana rũitũrũragĩrwo, no nĩ ruo maita ruo rĩrĩa mũndũ aga kanya ga kũhanda ihũa ona kana gũikia tĩri mbĩrĩra-inĩ ya mũndũ ũrarĩ hakuhĩ na ngoro yake. Ngĩribotera Inooro TV Ndĩrironi, kaunti ya Kiambu, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.